1, 2. Ruhonge rwa kuhurana na njohi njuru na ndawa cia kurebia na kada nĩ rũrekereire riboti ya ũthuthuria wa mwaka mũhĩtũku wa 2024 ĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia na indo ingĩ mathukuru-inĩ ma university na thukuru 17 nĩcio ciakuruhanirio ũthuthuria-inĩ ũyũ na arutwo makĩria ma 15,000. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie njohi nĩyo kĩndũ kĩrĩa arutwo aingĩ monaga na njĩra ya raithi na gĩcunjĩ kĩa 87.3 harĩ igana, thigara na gĩcunjĩ kĩa 64, shisha na gĩcunjĩ kĩa 41, thigara mũthemba wa vape na gĩcunjĩ kĩa 31. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kuonania ihumo cia ndawa cia kurebia arata na gĩcunjĩ kĩa 66.4 harĩ igana, nduka na irabu gĩcunjĩ kĩa 59, arutwo arĩa angĩ na gĩcunjĩ kĩa 56, nenda cia ũkinyanĩria na gĩcunjĩ kĩa 39.4 na kada yugĩte ũtheremu wa ndawa cia kurebia nĩ ũgwati mũnene na no nginyagia kĩhonia gĩethwo nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. Makiuga hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z aingĩ ao nĩ maingĩranirio na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia makĩrwo nĩ ikũnyihia ũrũrũ wa rĩera rĩa kũruta maithori. One of the most concerning developments is the advent of synthetic drugs. These substances are very difficult to identify because most of the precursors used to make these substances are perfectly legal. If we do not act decisively, we risk losing the entire generation to addiction, mental health challenges and wasted potential. Munene wa borithi Douglas Kanja augĩte hau kabere Kenya yahũthĩkaga gũkĩrĩrio ndawa cia kurebia igĩtwarwo mabũrũri-inĩ mangĩ, no rĩu ndawa ici nĩ irikĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene, akiuga rĩu bara ĩno ĩgũkuruhanio rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na itoi nĩruo Police Anti-Terror Unit. We want to enhance the capability of the anti-narcotics drugs unit to the levels of the anti-terror police unit. So that we enhance it. And we are moving in that direction together with everybody here, including Nakanda. Mwena-inĩ wake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte bara ya njohi njũru nĩ ũndũ thirikari ĩrekĩrĩra na gũtirĩ gĩcigo thirikari ĩrongoreirie kĩendio njohi njũru. The government of Kenya does not target to allow alcohol to certain villages and people who have failed in the past to make money. I believe that the real cause of addiction is the cheap alcohol, this ethanol that students are being sold. Murkomen nĩ okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra gũikio ngono kwa andũ kĩheri kaunti-inĩ cia Isiolo na Marsabit magĩkuruhanio na kũgĩrĩria president hĩndĩ ya icera rĩake, akiuga amwe ao makuruhanĩtio na ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, akiuga na atongoria arĩa makoretwo magĩkuruhanio ndeto-inĩ ĩno matigũkinyithio thĩ. And I told you that once we sit here, we know what's happening in our country. There have been criminals from the Oromo Liberation group that have been bringing drugs from neighboring countries. And they have been hiding somewhere in Marsabit and Isiolo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.